tukamugeithia muno rucini rwa umuthi na karibu sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kwira ndona muthuri wa wivu haha tuko tukimusaria to Adago bwana Shongwa karibu sana nje tuko ndake tukimusaria tuikara haha kimurini twariririe meri matatu ni matanya makwa tare amothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo to Michael Jega gwitu mwe mutomaje taga Jega boy o muthenya ni njuga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa gikuyu wa Ruma Jambaira. Good morning oreho ngwire ndina ngeithi ciaku nyingi kiheri hey aba drathi na go Red Hill tugethi kama yanko etagwo muthemba ko na kuoda heo ngeithi ciaku nyingi muno otogoetwe ni muthuri ikaraga haria Ngongu Kipiko muthuri wetagwo Patrick Kemiti na mutumia wake acio maranjira ngeithi ngurehere rori igiri icio ne njaga tiba tata tauma hau rero ni angi ACK haria Kamuteini haria Kingero okay na manjira ngugeithie ikire nyingi muthuri wetagwo Frank Kago na karanjira ngugeithie muno ni horo mwega ru aria ngeitana gweta mumenye ni ndamugeithia na ni ndakinyia ngeithi cianyu to maranjire uthia na ndugaga ando the goria Ngongu Kipiko handu hothe Kipiko ya Ruma marakugeithirie na geithio no amuratha ndake mutuma mathie makiherie hiti ire iragithini andu aria kuria gwa Kaumburi no taigure ikiro ati agano citete ku ciragwo ni kureho irehago igacoka ngaikagiro igoko tukuikagiro rucini gaguthia ati no on night assignment tutiratheka na uru no ni wega na muno makiria andu a KWS please orocio wa hiti ni ire yangite andu ona no kwina andu maroiga atiriri uri andu maranyuaga makoma metaro riu me hairo ati unyua hau uguo ati urare mutaro hiti ni agoka waru hiti na niwe hiti ni itongoragio ni muthuri itongoragio na Wango wa Makeri ni ire Wango is a matriarch hiti ni ire urio matongoragia ni ire Wango acio ndera gwate kwina handu kurathiite kurorwo wakiona kate nguruge no neo cigagiakirio taeri imwe goke kaingata athuri acio no mamurika thiini makona akwira makiria mahiti 20 ndari wika ena rurere tukwaria na heshimia haha turani ciuci otoria guku nake muthuriti wa cira matura nao mathinagio ni njugu ni njuna twina na ithagumia rito ria muthenya omothe macakaya 332 macakaya 3 kamorika 32 rauga ona gutuika ni arehaga kiehari we naigua geratha ni gukorwo wendo ucio wake utathiraga ni monene muno amen macakaya ni lamentation yes ithatu ati ona gutuika ithatu 32 ithatu 32 ona gutuika ni arehaga kiehari we naigua geratha ni gukorwo wendo ucio wake utathiraga ni monene muno amen na tu kiu nikio kiugo gitu kuri aciari othe aria maratigirwo ni ciana ciao kuria thukuru wa Hillside poleni sana ati ni kuri kihano nake Ngai ni akumuhe hinya na amuhe kiria tuga na githungu peace beyond your understanding ati uhoreru utoikaine uria uhana ungirotwika wa kumwitikira otambura kuri aciari na ona kuri ciana iria irathomaga na ciana icio na kuri arimu aria marabundithagia ciana icio poleni sana ni tukutiriria ndeto icio o hanini na kuri gwitu ni tugahurukia Mrs. Thariki rucio kuria kwa Kamau kuria kwa ni maito wa Kamau wa Thariki ni tukamuhurukia muthenya wa rucio tugakorwo kuria ACK St John kuma kindu thaa 5 uguo
Okay. Koguo Mrs Thariki ne twakimuhurukia mwana ucio kuri mbari yothe ya Thariki ya Karanja Financial Maina Wachira poleni sana ne jino tuguthie na mbere na kunyitanira miaka ere athuria ne athira. Well, you are away. Kwena kirima gatagate, kwena kirima kiretwo East, Mount Kenya East, na kuria Wachira imete iretwo Aberdare East. Aberdare atira nyita Laikipia West, Laikipia West na Aberdare West to Aberdare West ra nyita Laikipia Nyandarua kwa mame mwega na Naikuru umetagirigiria tugacoka uku ugathie na ku tumaruga matirona ate kirima ate kwa ugutiri riu ndinde to njenga ihana githeko ugo bologa nduti gutaka kirima wedo gutaka kirima ati nduti gutaka umutamburu kwa Nyandarua ati kirima riu kina windward na kuna tonjikira tondu athuria me guku na muthuri ucio tucoke tumutume to ne oka umwire tukoragwo na studio jarie wega oke etagwo Kimani wa Icungwa ndamwona haha oke tondu kuna tumaundu tubati kumenya the business ya thirikari thiina wa bunge njenga tondu hai maundu ma mothe ikinyita kwa tukarumia kairi to ne yathirari kiandike imani guo tukiaria wa mbere njeka kuratuika atiriri nimeranirio horo wa mutu kuma ciringi atigana ya thate ni ndiuka we nwereka kokora mutu kana gutumana tatwandikira imutu ro mabia cigana ate 2 packets ngwiciria macene ya utwira ni ciringi atigana haria ndora maragura indo njenga na njari give it kwina stabilization ya dollar akondira hitia ira kucira kindu 126 kuma na kuria ari kindu 170 ni mugutwira dollar mukinyanitie nayo ko farafara ena tumarauga farafara ya guthie Nyeri ndierigite ke confess hau ni aririke Keno Sagana uthi uguo ni bati ukorwo ri ndiku affordable housing program yari heana wira andu 150 housing units na ndiuka jegori ura akioya kamwe negiri 112 housing units 112,000 for 5 housing that are completed yuraigana ndagereire ruiru ndirakoranga ni cia gandu na moire muthiete muno ona kibira haha ona kibira ndonete ingi kuria Machakos kwina horo wigi arutani megutwira employment ya 56,000 teachers nimetaka ni aria contractual kane yange ningi horo wigi go streamline competence based curriculum netukukora mutukira maundu macio horo wigi CBC mheshimiwa Wachira wa Karani karibu sana. Thank you muno. Uri ho mundu itu. Ni ndio ho. Mwathani wakwa. Ni kenete tuikuo kuria Laikipia wega. Na ningoda kwa mweke kugeithia aria othe maratwirorera handu maruma thini wa thi othe na makiria muno aria maumite Laikipia West kuria mahira na fast ya kumatungata ta mujumbe. Na rugiri rwakwa ni urikitie. Rugiri rutigeire hanyeni na marigu. Ni rukinyeta Karandi. Rudu Karandi exactly. Koguo jogu kare kwaci. Kaga gwikuruka Karandi. Marekira. Kona baya. Na niwe ni timu igire. Hari mwe wakite wega muno. Agicokana Karava. Ucio gwikurikia tondu ni ahitukite handu hetagwo Naibro. Ucio ndacokana na Karava gucokana ku. Na Karava thiete mwireria thiete Naibromu rari yake ikurukite uguo. Ucio athiete muno ni kurikia. Uyu ari ambere giukira ngari. Ono uyu ungi nake ni okirire aguhinde acungite no ni okirire. Nyarekira thi giki. Kana no nderio no tukingere handiria tikwe handiria atirire ake kanehere nyarathenia tondu riri njenga jogu ciatigwo na guku ri no igwo ru irige riu wa macogure matigetwo na guku ja warukiri riu aiko ruti kurigiciria ni mutitu witagwo ni karacika witagwo ta mutitu ucio witagwo wararia kiri forest lwaka kukomanirio hamwe ri jogu igutigwo kuri andu mari ese ti horo ama ni ni ngora ukuhe horo uria wa ta he horo wa bwana Nderi kai mundu ucio arumata wako acona ona ndimwe ona gwenda gwa ndimwe no ni andikite andu akwa ingi muno aria mararuta wira nao no horo wa mani atiriri ona gwaku koro no ambirie gwaka nyumba
gutire hindi mwaki angiambiria na mabati na kugura mabati nungi nyambiririe na foundation ni ambatite avirinto ambate nginya kagita nyumba no meno ajegeka ategori no ithu tukara guko na Nairobi atiriri rugiru jengari rwari contract maita meri tuku correct kuri mundu amba haha uguo acoke na karaba kuma haria majani haria twara unjire na president hau ambaje na president twaraga guoko kwario athiete mwena wa karaba na thubiri uyu niwe wakite uyu agaga gwaka niki ona uyu no aratwarithia andu matingeiganana batingeiganana ona mbura yuraga mutito the same no miti mwe ni mirai gukirere engi ni twete kana dai na capacity ndura ko dai na capacity kabange ugite Rekegwire we bwana waihura andu ni mendete muno kurora maundu negative na nie ni ndivaga na hau uguo ni wega tumuhe tondu na time ile aheto ahairo time ya mieri 6 itagithirite uyu ngikahetwo time ile kwe makirwo hindi imwe wajere hau niho muheto hitagiria biu gutukombea gate ni ukangombea na kawanjiko turaruta wira mundu ni ari style yake ko ihenya rire iraihu muno ko mundu tongoragia kiambiriria gacoka kahuma kuri ungi ukire guku ri kuratuika ndari na capacity na ateti mwari thiini wa uhoro uyu na mutiane na capacity kambia nikio rugirirwo tarake bwana nderi turi no koroti wacira no kwatuika kwina ateti kwa ateti ni twamenyerire wa uhoro uyu na matiane na capacity ateti ni twamenyerire kuhuragirio maundu mothe tari ithu tuhana ngoru kipa ugu save ngoru 70 uyu agiakite uyu amahe mwekaria uri guote keturania atiriri mheshimiwa undu turaithi mundu akiheo wira aheagwo wira ni undu wa capability na capacity yake ucio ni horo onywe mukiheo wira ni wajiko ground mamuheire ni undu wa capacity na capability yake muthi murute wira mukiheana wira wa gwaka rugiri mutiaheanire tondu uyu ni muraihu ni mukuhi ni tondu othe ni mari marute wira so kuratuikatia umwe ni urahota kuruta wira gukira uri ungi it's as simple as that Mike ne kuona ndirona andu makijaji andu acio hindi cio the contract cia heano na by the way tithu tuheanaga iyo ni ministry ya tourism yake na wildlife iradira na uhoro ucio riu ithu uria ingenda kuga ni atiriri andu acio maheo wira every contract ona taru iria twikaga na mheshimiwa itono ithu patron ya CDF ni hari time frame iria mukoragwo agreement yandikanirwo tijenga twakuhe miaka iri ukorwo warikia barabara ino gwikira rami twakuhe mieri iri kana 3 ukorwo warikia gwaka irathi kana dormitory as long as titamu yo debirete ciuria tutiagiririo kwambiria kurania turi haha ndiraigua mukigo horo wa kwambiria kurorania uyu no uyu no korona uyu na tiko ndiramutetera no korona uyu ni wokurikia ihenya speed ire ndirona right na wagithie nayo ni am satisfied tamunjumbe wako right now so far so good kugo do inspectate nuonete ni kurathi ona dibi na wiki girita thiete ngathi mwena wa raria ngigi wa karaba na ngathi mwena uyu ngi wa karadi na ni irathi wega asante we mubuge ugete nurona na ni urona wira ugithi wega so far so good so how do tuyatekia geithania muthuri wakairia na tukuretie rwaka kwana ati mwandiga muthiri muno ndimuthethere njugi atiriri kaundu kanini hekindo twitaga kwa build capacity ya locals and something that we also need to look at clearly as a country tondu ngikakora hingo ciothe uri heaga wira especially andu aria mena capacity nene then gutiri hindi tukokiria andu aria mena thi so however difficult it is na nituragiria kurehe bill buge turathi ugakora ni mane turenda kuheana na capacity but as a country to build capacity itu wathi ugakora locals mana compete na international firms to international firms in a capacity how will we then sustain our country and build our own capacity as a country turenda gwaka jenga no jengare ria njiririe kuka inorore na kenje gutangatha ri ti ugwa hana umuthi no ni akurite na levels agakinya runginya hari ari atiri gutiro ndungi onongi muiga mbere ya Kamara na Trump ni kuhota kuma interview ega muno ti wanjiririe so it is also important to build locals na kuma that capacity an opportunity to express themselves na mona nika na menaka nimekuhota ku build that capacity ngitete juge ni gatho turare kura witu kiamba ngoda guteithia muthuri ucio kidogo jaba ni amutindika muno juge turare gwitu kiamba ira turare kundu gwitwo Karuri
na ngeithi andu akuria gwitu Karuri andu arwaka andu Ndenderu ndacoka ndathi hau Ndenderu tuna maira turakingangana na njamba wira ni ukiuritie horo wa miaka iri ucio nduko tugiga explainera especially tondu andu nimatuheire nafasi ya kumatungatira what have we been able to do with that time tondu tugaga mahinda na mathane ma Ngai na ndimacokerie ngatho ndimageithie hari othe mari kuria Karuri andu akawaida andu akuria gwitu gwitagwo Gatono andu akuria Rwaka turari nao hau kidogo ni turageria gufanga guje ni tugutariria tondu turageria gufanga maundu na president especially horo wa Rwaka itungi mirora ni twikire it's a town nakuo ni rafatara serious strategy na plan especially fara tondu president fara bere shairia rathiete kuhoya China among fara ile uraigwiria kiaria na Jinping ni fara ya northern bypass kuma Rwaka all the way to Ruiru kumetua duo na koguo ni turi na kawira gakira hau tondu hatiri thoko tutire mugunda wa thoko kiamba actually it is one of the constituencies tari migunda ya muingi ona housing tutire turajia tondu gutire handu ngithi wone mugunda ukinyitie acre imwe wa public uria turari naguo urari wa eka 2 munene muno kiamba na niguo turaheirwo ni president million 70 hau Kativet andu etagwo haria wa Gunyu between Ndenderu na haria andu tutaka wa Gunyu niho turakative na ninyanjiririe ni irathie na mbere nigetha at least ciana citu ikiuma form 4 makoro mena handu mangithomera kothi cia moko woka Rwaka gutire market gutire mugunda wa thoko so na even there president there tukiaria nake atanathie China ngamo the only challenge that I have tondu acio the me hau Rwaka town mendagia livelihood yao ikoragwo hau thoko-ini yo tondu aranda gwaka interchange tondu ngirora Rwaka ugiuka rucini ni traffic ugiuka hwaini ni traffic tondu andu aria maruma na Rwaka town Rwaka town ka area kwa kuna traffic muno so ni marashorete na maka design kura ni shorete na ka design interchange ire gwakwo kuma to Livers mudurathi na barana akagera mwena ucio urathire Muru akagerera iguru uragerera thi akagerera uguo kuo ni tuku displace market iyo hau uguo muno so the only concern that we have ndera president odu gucenera onire besha nigetha fareo yajie twaje gwiciria how now we are going to assist kan mugunda tugetha hi ni mwaritie nake gukire mu China yes riu nie na ni njurie muno uyu ugiuka mu China yes ukai tuhoya we live ko na ekire siwa line yes ndire ahinguru haya siwa line iyo ni jake no ngirora haha 2 livers niga section kanini muno tondu siwa line iyo ni jake na ndari na ndo athi water hega section between 2 livers how 2 livers mwene mugunda kirega kune kwendia na kirega siwa iyo tondu itigitie ga section kau nigethe nyitane dunia koretwo waregete no ndiraigure ni maragire na way through ndaragia na CEO wa athi what I think like streak also mwene umwe turutete na guginyere yumite yothe mucatha siwa yothe na we live yothe itigarite ga section ode gihuthika almost now to about 6 or 7 months yari kire almost na ndirigire yahuthika no hega section karari na thina na tori na CEO rajiria ngushen monete ya solution dukireke tu monete waje gwitagirira tungaga etikirage tu kwega ndio thirikari ndirutaga wira kitu kitagwo compulsory acquisition Kenya gutire kindu takeu and no we tried twageragia kurehe such kind of a law because through no girora ABC bypass all the way kuma ABC center iyo kirege kinyaga cii ikirega kuri tondu yari yume gacie yuke ikuruke kinye Roslyn yumire Roslyn enyitana na bypass ino egi that was the intention ya fareo nigetha eherie traffic mwena wa Rimuru road na nigetha hote go connect andu aria maragerera mwena uyu wa gacie na mundu enda kugera Red Hill hote kugera Red Hill but the owner wa mundu ucio between there na Roslyn akirega kwenderia thirikari so fareo yokire ni njega ni tuteithagia tondu wagikinya hau agicoka na village market no gakano gacoka na gacie uratiga turakire fareo ya gacie taruga gacie icokete nyingiri hanete traffic yo ona ni kwenda kwa ndanduru ona na hindi turamia kire you know na hindi turamia kire kaivara ikoragwo icoretwe kareka na gukira compensation no he ikoragwo icoretwo before no ni thio gakora atiriri imwe ni afterthought tondu he fataru he bara toigua gwitu nigereire oyo yumite uguo kaigua nga yumite anga awayaki wego kekagerera banana ikagima banana igathi uguo kagerera kundu gwitagwo Kiambu ikaumire gathie nginya Nyeri no athu haitu banana matwira atiri athuri ari atene fareno yagurirwo tuoye ni kuri bacon ya 1970 agaki kugo no gutire yako but ni maigane hari fara handu hari kuona makiendia migura wera mundu haha umenye ni hari fara no ruyo gwiciria yari afterthought kugo tukigeria gwetha compensation ya mugunda nigetha fara yo yumanire yumire hari 2 livers mwene mugunda hau ga section ka akiraga kwenderia thirikari so the intention ya thirikari kugo no igo iroka na traffic two ways tondu ni two lanes
itago tu reza shira gwate faraishi igiri no yakinya gaci iri igatuike no nuko go traffic nyingi kombirira ha ikombirira kairia kauga gaci so we only need gucen to guthi tukigeragia kumia dadadura na tucokerie thirikari gatho to ni atuteithire especially kwa kabara ya gaci irari na thina muno ruko go noko no hari na ga traffic ka section ki hau go handu hetaga twitaga liver haria twitaga au gafara uga gaciiri he handu hena traffic nene muno tondu andu mokaga makagerera uguo makaumira gacarage magathie Red Hill kana mundu agacoka uguo akaumira Karura akanyita ru Western bypass agacoka na kuria kugera but tucokerie thirikari ngatho wira ucio nituko tukiruta fara ya gwitu o musha o fara ya president no arari gutuhoera mbeca cia fara ya kuma Mucatha Kaiava na handu twina kilomita almost 40 contractor ya wakita fara ya gacini ya herina tufara tungia tuhete kuo uguo twa kiamba na tukigia na thina muno tutirari na resources na tukoretwo tugitindika ona no ngirora riria bare rakanete muno ndathaithire president kugo tugietha mbeca through other means no ni aratwashuire ati fara icio ni gukorwo rugiako ahead au mashaina ni aronire mbeca and I'm certain maybe the next 1 week 1 month or so fara ya Mucatha Kaiava na kuma handu twitaga Nduo Tagathanga ni gukorwo igiako ni mushaina na turaho jenga to no turi ya maundu ona kaundu kamwe murirora to ni mugithia kuria gwa Kaumburi nona Jomo Kenyatta University ni ndimenyaga uria barabara ya kiro nona Jomo Kenyatta University uni access aga mugaru ugari ino kabara ka utora hario gatikio ro kamwetu umeta no Kenyatta Road umeta na kuria mwana wa Mango umeta na kumwana wa Juja Farm umeta na kumwana wa Gatundu ukirora tiuria university jenga ionekaga ati wa Kenya University ta Jomo Kenyatta ta Kenyatta University ukikinya ni ukuona kihingo kiega kindu elaborate uria bara ya hana nita hari githogothanio kire designing tondu ikiri university ona ikitanitio na ona wakire president na hari ikiri harorwo muno tondu na hakoro he na muhatikano munene muno njenga tondu ndo agatiki kaigana nona gatiki ngucira kauna ka nonga ka ijita ithathatu gatiki kauna ko ngari ciothe igeragera koguo ona ho hau mukirore eno mwashimo karibu icio ciothe ciuma cia housekeeping riu ri kirima na ndikurikitio na housekeeping robere ni ngwendete ona ni ndumiriri yakwa ya Macaka family cia na ici cia Hillside kuria Darasa ni tureire twahota ni uhoro ucio muno turaigua tha nyingi muno ni family icio mathina mari irahitukiire na ni kwina ciana irakihireire kuo ci mathibitari ingi ci miciini na ni turaciendera kuhona na ihenya family icio ci umiririe na ciige mbere he mwathani akoragwo na gitumi hari undu wothe tuiganire arafu ni kugwetete uhoro wa hiti ndaigwa ugati ni kureho irehagwo ndenda kuga uhoro wa hiti ona ithio ni utumakitie nginya kuria gwakwa gutire handu ndirathi mucemanio ngaga kwira uhoro wa hiti ni irarire mburi igiri hiti ni ire ngatite kana uguo kuguo hiti ici ndiramenya na kuria iromire o rimwe to guko Juja wauga hiti ci kundu guothe nginya kuria waihura we ni uyu uhoro wa kuria muhotetu naki wathi kura mbaga ndirari kwina hiti muhotetu utiga njogu ndirari gata njogu ciekuo icio tutirakihingira no riu uhoro wa hiti ni muritu muno one thing tutirenda kuraga tondu ni mahitia ke wa drive tutirietikirie wakeri nigua hiti no tita njogu no hote gwikira rugiri ru hiti ndwikira na hiti igitagwo na nyama riu no ithuĩ tutiagĩrĩirwo kũraga ithuĩ tutiagĩrĩirwo kũraga ũhoro ũcio wa gũtegana kĩ ũngĩnyitwo tegete rĩu ningĩ kwambĩrĩria kuhona tutirakĩenda no ngire indo ciaku hiti nĩ kũrio ni compensation yuriko no ndũre mwĩtĩkĩrie kũhutania nayo wagĩrĩirwo gwĩta andũ a Kenya wa drive indo ciaku irĩo no kira na wĩtĩkĩre he compensation yekagwo no reke tuge muno no procedure na gukikarihwo ni thabari taude ciarire riri njenga ciarire mburi ndio kayare ngari kayare boyo kayare no me kwi mihereka mingi ya cat yes riu njenga na ngigwa ni kwena kwanja kwa muthuri umwe yarire mburi 15 na no yo raifure hudia ando na meka matura macio riu ate aume ku athie ahure anga ndikane kwa ane wa ndare kane anga muringa athie ahure report na terere jeka ate nare yore ndukamehutie tondu hau ni ucio ndikuo ira evidence moke mone murumire wa magego niguo mamenye kane hiti kane ngari iroragire atia maundu chaotic
no tuna mwihoko ona ngango cia kwenda kuhinde gwaku nakuo ndeiguaga ate kuria rogogo KWS matwira tondu go device cha wa committee yo ni twametete muno ya tourism and world drive no the explanation they were giving us maigaga ati during the covid time ni kurari na carcasses nyingi muno na no hitinoyo the only species ile ya ikura ya gererekire during that time gutiare na irio hinde ya not covid etago hinde ya ngaragu hindi kurari na ngaragu nene muno kuko nyamu nyingi ni cia kwirithirwo igara ginya hindi andu twahothanagia mai magatwarwo ikagurirwo hi githaka gutari irio kuma twiraga ati hitiru ni undu wa gukorwo nyamu ni ngure riu nicio ciongererekire beyond hitina nderi ati itukaga ati nicio at the end of ecosystem yes ati icio nicio kaji icio ona nicio ikoragwo ihare nicio cianjagiriria yayo from there magitwira nicio ngererekeire na rate nene muno kundire ciria ati ni kureho irehagwo tuko tondu mundu ukirogotaga hiti agacirekererio tuko muthenya agicioya I don't think so no rugwecie ni maratitwo na ni maraigire ona CS urarehirwo mweru wetwo miano they have to do something because I mean it is sad the turaruzi na mwana handu hegwitwo Juja ni kurio ni it is a sad story no rutondo noguo watho wiragwo he undu uria wathokiragwo rundu ndimenyeka ru no nginya moke na matigire maiga na makiuga ni cia no maigaga ati ni hiti imwe yarire ngui kana ikiruma nyamu ndwaru murimo wa lebis tumiga hitie guoya muno koguo na moiga ati wazemari nayo rugo twamboragia ati ndukamiurire kumare no how do you deal with such a story makioru ndu wa ukoro cina affected murimo ucio ri nikio nginya cina courage ya kuri andu no hiti defati makiuga intentional hiti defati kuri andu twacokia ngatho ona hene imwe kuria njenga Juja ndirero iretwo Wanjiru hiti ni very popular na hiti iretwo Wanjiru atire mheshimiwa yes umakirema tumakirema riu ri irari turaigua mwena wa Tharaka Nithi Meru na Embu ni mauga kingpin wao etagwo Kidiki yes otiga ngomwe na ciothe ni aria maikirie yes ndio kana ni uronete uguo hari o mota ikitie no ndio kana ni urone waikirie no hete ya finance bill we ni omwe ni ndimo tondu matura macio tutikemetaga muno kuguo no twake kumamenya maria tongoria na marakiuga ati maundu mao ta macio waris ngia ta macio mahiti atako kwina hiti irathenia mwena wa Meru na Embu o riu bari tubaga Kidiki athiere president kwanyu na inyuire kuratuika mwena Aberdare West gatagate-ini ka Laikipia Nyandarua na Naikuru turi athuri mari kuna horo to cio kare maheni reke njuge wa mbere uhoro cio ni warikuo nie ndathuriro tamu yakwa ya mbere yari 2013 2017 na he kipindi kiu ni twakirire tukiona andu aya Kawanjiku aya makorwo guku mauti Kenya gatagatiri ni matuoyaga matuitaga diaspora ni makoragwo na tumarau tu makamukua makamukua ithuan andu ara tumete ucinigicu tukoragwo Kajiado Narok kuria marira Laikipia na Lamu na kuria magatukuo uguo riu ithuan ni twakirire tugikora tukiweka appointment na ora wari president Uhuru Kenyatta na tugikara thi nake tukimwira ithui ni tukwenda riu tukwenda kweheranira na andu aya ithuĩ kĩrĩa ũratuhe ũgatuhe direct gĩgitũ kĩa andũ a Mauti kĩa Aberdare ni tamu ya mbere tamu ya mbere nĩguo twambĩrĩirie Aberdare West ndarĩ secretary general wa ngurubu ĩyo yarĩ ya Aberdare West tukwa amata mbungĩta igana twari andũ 19 na tuikarire thi na tukigia mucemanio kuria Nyahururu na wakere na Ikuru no ni wacokire gicambaratika no rĩrĩa president ambĩrĩrie kugaya ite ithuĩ ni twaheirwo ite igĩrĩ cia minister tukio madam wetagwo Cicely Kariuki minister na tukio Mwangi wa Kĩnjũria minister maumite zonio tukio tutikwenda 19 members na tugiteithika no ni gwagicokire tukioneka ta tukugayana uhoro ucio ũgĩthio ũguo kĩngĩrĩra ũgĩthira no ithuĩ ni tureigua ta andu a diaspora ni tukwenda andu a magatuheaga gĩtĩo
na nigetha tugakorwo tutikona gata no hega cukari karia kaiyuragiriria cukari ugithimo tutikona gotaga cukari kau kana kanyama karia gaikagio gakugwithia kio ni tukwenda tweherio hau ona ithu twa stakeholders tutwatu gwikia kura tukorwo twi timu imwe tuwega gindu kimwe twi timu imwe yagema indio ritwa riu nirigemagio muno no twarikio uguo agwa jiko makahuria to maundu twao magatwara kuria makabiria bua acio ni andu a diaspora one tari unge invite akawa jiko na kuria Nyahururu uguga kiwa ni kuraihu no ere ajitete ni thia ugo dataraga ni kuraihu nyumite nigetha njuke gwake kogu Aberdare West yikuo ka Aberdare yari kuo no uhoro ari ndigwite hau ndikwenda gwena no ni ndirona ni hakwa ni ndirona ni kwagire mwe abuge turaigua ta mena mecira macio kwanyu wacura ndikinyete matire ndono ko Laikipia gukire kuraihu acha Laikipia ndigwite ona ndigwite horo wa Aberdare West no ni ngiurio hakwa yari na umithio munene muno nigetha ndiri tuikara thi ta timu ira yumite diaspora eyo yitu oreta Aberdare West na kuria kungi tugaikara thi na timu yumite na Mount Kenya Central ya kwa Jiko na tukagana Mount Kenya East nigetha tugaikara thi tukaria twi kindu kimwe kogu ndurona hena hathara Kawajiko ndona hena hathara Kawajiko ya kuga atiriri mwatwiraga mwari na 47.4% kogu ni 87% ya kura iria mwaheire William Ruto mena Rigathi wa Gachagua riu no igua ona korwo ndaretikira biu ni njiguite kwina miario teo no korwo hihi ni aria marokire marakiambiria ni jo no gukinyirwo ni horo ucio ona ici cia mwena wa Mount Kenya East ri Njengari no yagwetagwo o uguo turagweta no korwo ithu tukuigua ningi mweta ndumiriri iho no Njenga kuratwika atiriri Njenga ndeto ici cia Meru na Embu ati itiarutia tondu na hindi ya kan haya andu metagwo atiriri Njenga Adams Matthew Karauri no muririkane mundu wetagwo Kamithi Mwi tiondo wa Embu he mundu ka Jeremia Nyaga thiino wa Mbere James Jino na no muririkane Kirinyaga na Njuno mari ho na te maundu maya Kawajikuri maumagoro uguo riu gakora ninge ruku na makiheo ma ministers ona hindi ya Kibaki andu acio magetha muno thiino wa thirikari riu to Kawajiko atiriri ona nyuki Kiambu no mukuga ate Kiambu gutire kirema na no igua mweshimwa auga ni mumararagia muno mutumakuwa no ritoria wagiriire ni awa brothers zoti makuwa gai otaru wagi uka Kiambu ni gutugicira ugiga atiriri ndugicira ndeto cia Kiambu no cia equalize na Laikipia ithu turi abunge umwe 12 Kiambu eika ogwiciria Laikipia na abunge atatu ona tugithi guteta haria metha-ini rithu tukuite andu ingi muno na haha thutha but a conversation yo irathi na mbere ni conversation aza ta andu akiri matubatie kumeciria na njira nene. Two things have happened. Ndari na mubunge wa umwe wa Ramu na heane Rabirabi kwe deputy governor wa Ramu na there is a very serious issue tukiaria nake onoko ni chini ya maji ni ukuigua population itu Ramu tondu marorete gite kia governor ono uraigwa gugithi na mbere ri there some rumors hena kaundu hihi ite ukienda kwanira muno kangikoro karathire na mbere oro wigie deputy governor no ru ni mo population yao ne kurire and they in Lamu na ni ongererekete muno koguo ri ni wete gite kia women rep ni mwete gite kia senator mena abunge matigitie governor na nikio marorete ye na Mugikuyu na nikio magire 2027 makagira gite kia deputy governor acio no andu aitu kuma Kirima ndena one of my friend arajira ruwe Kilifi kuma haha haitu Dendero nikuo athire gusetu na arajia ni kwerendia migunda na arajira population itu yo andu ingi ni marauma guku aria mena miaka 50 na 60 marathi gusetu Kilifi na kuria kungi ni undu wake gwitu gutire na wandanduku mundu enda riu tha no tondu ona Njenga can tell you Kabete Mwemuto Kiamba Kikuyu mugundu ure munene ungikorwo naguo ni wa igana kwa igana na wewe gitonga kiria kinene muno Kiamba wena ungikorwo ni wena mugunda wa igana kwa igana wena ga family gaku kandu eri kana atatu ugikorwo ina ciana ithatu inya ithano ri andu marendia ka broti kauto wathi uko ni tarwa koraigwa broti yo ri irauma milioni 30 ukona handu hangikare hano ni furati neno ni furati rire kenyendie thie Laikipia
kana thiĩ kũndũ ta Kilifi Njaria wa Ndandu kũgũra mũgũnda ĩka 10 setu family yako hau ndigie milioni 20 nyanjie ka biacara koguo andũ itũ nĩ marathama kuma kũrĩa tũrĩ especially gũkũ gwitũ highly populated maganjia gũthiĩ mĩena ĩngĩ koguo discussion nĩyo na tũkĩmĩaragia we will have to be very careful na tutirathura andũ manyitane nĩ ũndũ wa bata no tũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ na andũ arĩa itũ maumire gũkũ Kĩamba magĩthiĩ Laikipia rĩ onao no akĩambu na nikio raigua rũgitaru nĩ korwo kohoro wa formula ya sharing ya revenue no gakora nĩ tũraragia tene ohoro wa one man one vote one shillings warora constituency iria iragain kana counties iria iragain ukona ni county nini igiria nyingi ta Laikipia iria nyingi ta Nyeri araige na no igua taru ongerera population ni ukora tuika taru Ramu niyo makuite kura iria nyingi na mendekana matiende tondu Kenya ni it's a free democratic world Ramu the next governor no maregire mo mugiko aregire kurugama arugama mugikuyu Ramu agakorwo governor mugikuyu no ni andu itu no aroraga population kaure ni kanini no arora mbeca iria maraheo ri ni nini no ni twinio andu ari ingi kundu kuriku tukuona tugiciraga ri turitikaga thutha wa nyuma tukuria tondu ano andu ituri ni tata witu aria maumire guku Kiamba ri ni sister citu iria thiete gucetu kuu ri itondu no ngienda gucetu Kiamba tha ici you can't especially andu aria marakora even this young generation tondu price ya migunda it is too expensive tondu akwira turetha mugunda wago tuko tugetha mugunda wago kathoko no mugunda ucio thirikari no nginya ihuthira makiria ma milioni 400 onoko ne ikemwe tondu hau kairia kana milioni 100 gwaka kugura na gwaka it is too expensive tondu population ni ku town ni gicokete na andu ingi ruthu ni tu hostaga andu aria makomaga Nairobi mokaga wira Nairobi makomaga gwitu koguo ni ka discussion oguo araiga no hathire na thina tugikia kura tuikagia twi kindu kimwe no tungihota kuthinjana makona MP CS eri na ithuĩ tukona witu riri there is nothing wrong ikono kuhatita turahita tugikaga atia au Laikipia tondu resources tuthuragwo mundu agagire resources tiko ndugiraga cia kundu kuingi ati tondu ni ndigithi kwareria cia Mount Kenya ni thia ngwari cia Kiamba ngera munene riu nie vareno akanjira ona he mbunge wa Laikipia gama ni ndio ucio ni njuya ndo akwa Kiamba ura wa meri ura damerire ni thia siasa gakora ri no ashirokarize again tatwirate ndu wa resources kuna hiturika kumuona muri abunge yes Kiambu yes witheta kuna president yes no taguaroiga ona korwo ni atatu ri yes riu ahi atatu no ko matiragethikiriria yes makejita magithie makire 19 na no nginya mathikiririe tondu nake akenda kura cia president ri tukirora population kana uria gitigia president ifatie ri ni guko ina more than 24 counties ucaguritwo kuo no nginya rikara uge atiriri Laikipia ona kana Kiambu ni ahe 1.2 million or 1.3 million votes no ari fatara Laikipia again to nera fatara gukinya counties makiria ma 20 I think 24 or 21 kuo no kona ati no mathiri to no nginya no andu akena no Kenyans ni mamuikirie kura ri no nginya no magathi magatwara mate ona maria watatu kana ana mwena makiongerere senator mongerere women na mongerere governor no marithi matware mathina mao ma Laikipia maria ni localized to ni ndihota kwari horo wa fara ya gwake no ni ndoka Kiambu ni tukaga tukera president twenda kunduo Kiambu your excellency to nduru population itu nene hide na traffic kuga oingi wanyu iwingi witu kura milioni 1 yes kugore ona kigaya na hari no nginya ritu gaya na wingi witu no na maraigatire ona mukigana gero inyo na wingi wanyu ona ithu nini witu ri tukiongererwo tugikirwo ona ithu kindu turakigaya tukahota gutwara ki Karuga akahota gutwara kwao akorwo ni minister tuge ni iraheano Kiambu no iheo ithatu yes na ithuĩ tuheo mwe na tuiganire tondu tura understand atiri ni ingi gutukira no mutikaimu no tuno ithuĩ tutikariganire tutigakorwo ati kuria bagucirwo wa Kiambu gacoka tukadigana riu hau niho turauga na nitukwena nie ndirakenirwo ni ikinya riu ria Njumbe a Mount Kenya East kuga ati ni mekwenda maundu mao maroragwo ta Mount Kenya East na mare mangi na mumaroro me diaspora na otwike guo na andu a Mount Kenya Central na omeke guo tugacoka riu tukaringanira no thutha wa horo wothe ri mugoka riu nyinge mwaturanira riu muri inyuothe no andu mambite ta riu ugo muheshimu arauga ni uhoro uria wa mamuno to nie barabara cia gwakwa na ni ndithie kuria icio cia mwe muto kwao no na ni nguria cia kwa cia kuria muhotetu nuri igwa mete akoni security urathi ni njogu akwa guti
na njogu kwa no hiti kwa gutire njogu ni ndi na njogu riu no nginya tumenye ura tugucoba ugu no ndona riri wacira tuna tune namba igiri urahurwo tondu wa kuga uhoro wa kirima eke tuge atiriri ati ndeto ici ciothe ri why now ukwatuka either kana kuma na nja kana kuma na theini ni tondu gukerwo mugikuyu njenga muthenya uria ati any presidential candidate okira ugu okira na kura cigana nga milioni 4 riu gukerwo ati na andu aya ri matige gutukohia uingi uyu wao ni wambiririe ici haragania andu aya asa ona gutire kuharagania uria tweka ri no kurora tuona andu maumere njoni yao na tondu mathina mao ni unique tariu ndironete muthenya ungi hindi iria magavana kuria coast marambanite muka andu ari marana thina muno ni andu a Embu na andu a Meru ithuĩ ndĩratũria tondu gwake gutire ona gwakwa gutire no riu ri no nginya mambe mapushi undu ucio wothe nigetha ni ithuĩ na uhoro ucio kinyanĩrĩrĩ tumahe ũritũ ciagĩta kuma mbere ya gĩthurano nĩkĩ ndiũĩ tondu mũngĩakĩrire na William Ruto ndagĩtarĩ mũmeratĩri ndagĩtarĩ thikĩrĩria ithuĩ tũtagwo Laikipia tũrĩ ambunge atatu tunakura ici ithuĩ maũndũ maitũ nĩ maya na ũrĩ Kiambu tũrĩ ambunge 12 ithuĩ na maitũ marĩ o bwana ndĩritũ ngari ĩrio ndĩoĩ gũkunya nĩ kuonionire riu hindi yo gutiari uguo no riu tũngĩkĩona ithuĩ no kũhatĩrĩrio kamwena ri andũ acio a East nĩ gũkinya marakinyire mwisho nyambe ngwĩre ndaigua uga atĩ nĩ mũndũ ũrahũrwo twambe tweherie ndauga nĩ mũndũ ndauga nĩ kũria ndoria wa ũkorwo tu nĩ mũndũ wahũrwo reke twambe tweherie issue ithuĩ rĩrĩa twathurirwo ri twathurio tu represent andu ni ndira represent andu a Laikipia West ndiye nathi hau ni undu wa maundu makwa uyu muhecimu ara represent andu a Kiamba twambe turore issue ya mundu individual twambe tumieherie turore atiriri bona Waihura security ya gwitu Laikipia hana atia kahua ge kuria Kiambu karari hwatia iria rirari mu kuria kungirira Nyandarua rirari hwatia macio ni mo maundu maria twagirwo gukorwo tukihura ni ithuĩ harĩa hothe twaruma tutire na issue uga nĩ maraukenia uga nĩ maraukenia to maroigire atiriri yes njenga wa mwega ta wa muru maroigire atiriri Gachagua tuwe kingpin witu nĩ Kindiki andu othe me freedom rĩu nĩguo ndauga atiriri yes na mabataro maitũ rĩu tunengeraga Kindiki Mama Out Kenya East nĩguo maraugire rĩu ndauga atĩ still maina mauti mariona rĩrĩ mariona kingpin tondu marauga atiriri Kindiki niwe connector niwe cable ya mwaki kuma kuri mutongoria wa bururi niguo maraugire niyo main riu ri umane atiriri Kenya ni bururi wina freedom democracy katipe twitigeire maundu mothe ona ayo ngiugo rio kwenda uguo niguo maracirire marona niguo kwagiria na hari ori ndikumaririria no hari ori no atura ni urakenire nini ndirakenia tondu ona ithuĩ ri ni kwanjiria manajire na ithuĩ ri andu a diaspora na ithuĩ ni tukuga maundu maitũ ona ithuĩ na yo central mukugati no andefairia na yo central mukugati ndeithia wacira njuge atiriri tari hindi iria he kathiri na ngucia ni andu ndwendeke ngwire siasa ni roko every politics ni roko tondu ngirora andu a East ri hindi iyo tutana president William macaguragwo ri 2022 ri ni hari na andu a East makiuga atiriri hindi twacagura giti kia deputy president ni tumusupportete for a very long time na nyocokia iguoko oguo raigua wacira akiuga ati tumakuaga ta mahukuota ona East toru wa ithikiriria Meru Tharaka na Embu noguo maugaga magia ona nyu ni tumusupportete kuma hindi ya Kibaki tutire gutwaga kuihuririria kindu kiria mutwiraga nikio giki riu na ithu ni turaigua atiriri ni turenda gukuria ona ithu tuikarire giti takiriku njuge cia acio mara concentrate na ciatha ciao cia Tharaka Meru na Embu mana takura cigara uguo ya kwate 1.5 million ya kindu takuo tondu Meru ikire is about 800 no 1.5 inyitanite cio county cio ithatu andu kariganiro nao hario acio hario andu ao nao me diaspora tondu kuria gwakwa Laikipia ndina andu maumite Meru ndina andu maumite Embu ndina andu maumite Tharaka nithi twi nao koguo nao mario na andu angi koguo it could be close to marugatiriri gikavo gitu riki na kura ici oruo niguo ndiriga tariki 2022 na ni he undu mwe ndirenda turore the negative part of this story tugo to positive
tondara ngiga na nderita nigucia ndakwirite njamba wira hindi tware nawe kera hindi ingi ungirarorire 2022 ri tugirerirwo ni thutu kweo president tutirwo ino tutiwe kana tuwe ona wire mwagire ni direnda hengerai mundu we didn't have anyone ora mutari na deputy at that particular time no riu ni kugite na tushamba thini wa kirima ya na ukageru na mutongoria uria wikuo for now no the deputy president of the Republic of Kenya no ru ni kuragi atiriru ni kuragi na voice ona the other community ni rajia kuna na ni kaundu kega muno ndukarore the negative mwaki ucio no kihuro uguo ri no rajia go prepare the other community that we are not waiting kurekereria gitigiki maybe come after William or 2032 or whatever ni tugakorwo atiriri ni to build enough muscle rucia kugena candidate ira tugeka atia tukarugamia na njuge tagathoreki uria wigua ati mabishop maingira Rome makerana maingira na nyumba hindi ingigakinya ri which is also a good tondu ici dynamics ici kire maretha o mundu aragucia nake tondu siasa ni roko na ni ndathi kurugama gwakwa kiamba kwina ndora marabinga kwina ndora marenda ukarugama hindi yo tutombagia kuribana uguo roko na national ona roko no uguo guthiaga but finally ni hagiaga mundu uri ru atongoria beyond ruko na haha urona ciaca cigithi na mbere maybe tugikinya hindi yo ri aya mareyukiria ri ni tugacoka thutha wa marutwirane basi Njenga ni akinyite ikiro Ndirito ni ukinyite ikiro na tondu twi nyumba matutikorwa no riu mundu ni abedie kwiraia tobe tumenya no ucio tugakorwo nake finally agekate akahota gututindika but for now na nikio turaiga tharaka ru irageria gwibanga ni ndo succession na ndungi mahura tondu ni mwaine na thuria cio ri na kesi amwe na ngana atumia me hau igana na ari marefanga ndo 2027 I no direction 2027 I don't know diwe tondu ndirari mucemanini ucio no ndiriga kindu kiria kira focus muno haha ni succession ya 2032 I'm telling you That too definitely no nginya gwakorwo president ungi tondu Dr. William Ruto ri tamu ciake ni katiba ni gathira 2032 yathira 2032 riu ni kwehambiria kwehariria kwambiria kwehariria nigetha andu meke na hatiri mahithia ino ni demokrasia acio reke mauge uguo na wandu wa diaspora mauge uguo na wandu wa Mount Kenya syndrome mauge uguo we no all of us ni tuyatiri twina right now twina mutongoria andu othe in Mount Kenya asatoto kana ni diaspora kana ni istio maraugire uguo ni deputy president to niwe wigite-ini Dr. Abadia West yes okay rorero uguo muno atamako mwene kura cigana tondu ari turero ni 1.5 yes no twika ko tweria 1.5 million mungetura ni Laikipia na kire muno tari kura cigana ici no manginyitana na Ikuru ni kura tungiko twe mbere yao na kunene muko mwe hakuhengere aya andu ayo na manginyitana centuru na manyitane east iyo na manyitane centuru na east na ithio tunyitane diaspora yo theri ona mangituhitukane tunini muno andu ayo magutiga gutuhuthia no kiro tondu we yari we nama President Dr. William Samoei Ruto ni agakorwo running mate wake mwaka uriko 2027 deputy president nigatha wagacagwa ndigemugira no mugate succession ni a minute ekuo 2030 no rure katuke haha 2027 ire 2027 ni ni magakorwo me hamwe ndigehota kugira president witu tondu riu niwe wa thurire deputy wake ndiwe ndigehota kumuneanire Asha ithuĩ tithio twamuneanire president no wari na final word no gukorwo running mate yako na ni athurire agithura mheshimiwa ari Gathua Gachagua deputy wake as far as we are concerned hau ni hotori angekamwira ti weri ni mugakona thina no horo ucio ithuĩ rĩu tithio tukauga tondu tithio wa muthurire ri angigathura ungi mandate yo no yake 2030 mugathura uria gathura of course reu uria kauga githitwe angiuga guthie na mbere na deputy president Kindiki na mu support tutiui ni ngiuga atiriri hau no nyende kwaga gucokia njuge right now tu miaka iri kuma twathuro twambe tuthie tuyuthire andu miaka ena mwaka wa gatano bwana igura ri kiuria kiu goka unjurie tutigarite mwaka uyu ugoka unjurie no for the time being ri ekitwambe turutire andu aria matuheire wira mambe mone maundu maria ndenda tuikerie na tukeru to take stock ya miaka eno iri yes na no nyende muno twariririe kindu gigi twatiriri riria mundu
ekuga uria ni mheshimiwa hatiri undu ekaga you know mheshimiwa uria ari ucio tigana nake hatiri undu ekaga mutuhe tu or just as a sneak peek ya gwaku kiamba maundu maria yo taru ndona mundu rauga bwana Njenga uria Kawanjiko MP wa gwitu kiamba specifically riria barabara ya Muchatha Kaiyaba ekajia ndio nago so ni mutu herere to take stock ya maundu maria mekikite miaka ino iri no turicoka turania atiriri kingpin ni kuga ati kingpin no wira wake ukoragwo designation wira wake ukoragwo wiki ya na riria tukuga ngania niwe kingpin witu o nake no raruta mwaki mwena uyu akireha mwena uyu ungi o ni kuga atia na uritu waguo hari andu aikari Wanjiko uria wikagia kura uritu waguo niki tabarira ya Kimuri ndungigwa maundu maku makundu kungi tiga Kimuri University tuikeria